Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria urore ngeikerekani ria keri ria mohoro maitu na hani hatugukorwo tugikiunanira njungwa na muthe ndigikire nyika thiini wa studio tugikire na Professor Peter Kagwanja. Karibu sana guku gwa Kameme. Karibu sana no kirore kamera no nejwe ukiriga muroreri wa Kameme TV ugatene ukimugeithia nigetha tugikorwo tugithie na mbere na ndereti muroreri wa K24 Kameme nda mugeithio haria mothe muri na ni ngatho muno kunyihia hwayo wo muthe na inyui na tukiunanire njungwa uguo mwakirwo na twarie cararuko hera gwitana andu mogegeite ndegwa gweta K24 ni Kameme no ya guku ni Kameme TV thengi muno makiria na karibu sana tugikiunanira njungwa maundu-ini megi uteti uyu na muno makiria wa gicigo kia Mount Kenya na tutanaingira thiini wa ndeto yo umuthi ntwakorwo tukiona mucemanio wa BBI Kuria mwena wa Kitui na thengia mundu maingi maria makiaririo kuri undu gikiyumirire na njira nene muno makiria uhoro wigie Moses Kuria gukorwo agikihana te kuruturwo thiini wa mucemanio ucio reke twambe tumwikire woni waku wigie ndeto ino. Guciria Moses Kuria ni murata wakwa na ndi muoyo na no akone athikiria roria Professor kwenda kujambithia kana kujambia Kuria ni murata wakwa na kuretwa ni murata wakwa kahinda karaya no Kuria ni mundu strategist ni amenyaga ati haria hena thina ni ho thondekagira ritwa Kuria ni ritwa arathondeka riu ona ko ni muingate kana mwitikirie Kuria ni ritwa arathondeka tondu aramenya athii ku erekerwo ni Kameme erekerwo ni TV erekerwo ni magatheti ritwa ni rirakura na muteti ndakorwo na thina na ritwa ni ritwa athondekaga na kana ria athondeka ritwa akacoka akarigemia gwetha andu a nyimbo mamuinire uguo so Moses kuingatwo na ni gikeno giake kinene muno no korwo ciria hihi ni mathara wekirwo no Moses uguo mabanga wake ingiira oni ari kinjira twacemania uguo handakire na hatikire na thina ogothe Moses uguo niguo arenda na mabatha no gwendaga na kuria kugi ne guthii kuguothe nginya athondeke ritwa tondu niwe jamba ni uraregana na maundu no ungimuria kire araregana nakio ndangikwira acha ni ritwa arathondeka na Moses ni muteti reke twambe tukigicio keheri-ini twambe tumurike ciĩgie macera ma mutongoria wa bururi thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ni njui ni ukimona ngite kaunti ya Nyandarua kaunti ya Kirinyaga Meru na kundu kungi agicerete na twakorwo tugikiona mundu megi uthii wa na mbere giki ni kiambiriria kieru kia mutongoria wa bururi na muno makiria guoka ni mundu megi uthii wa na mbere mbere twambe tuge atiriri BBI ni uteti irareherwo tondu kindu kiria munene wa bururi arenda ri na tigo kimutetera ri ni kunyitithania andu tondu ndikorwo ni Uhuru ri thuritwo ni raia ri na ngacoka gutiri githurano kingi ngarugama kia president ri ningioyo muringitithie ngakome tondu niki kingi ndiragietha riu gutindo kiuga Uhuru areka tareka ni kurega kumurika bicere ya ma tondu ndangienda athie agatiga bururi uyu wi muru kuri uria aukorire nikio ona ari na rutha rwa guthie kuria Zanzibar kana Mauritius ahuruke kuona twana twake na tucukuru twake ahuruke tu tondu mushara no ugoka ndungarita gikimuruta constitution ino yugite ndungiheria president nginya githurano kiu kingi riu no umurie atiri Uhuru kari atia haroirwo ni mundu nagiikia mbeguru ati ndungithii kuhuruka utindio kira andu gukuhuruka ena agenda tondu agenda yake ni gutunyitithania ni kuonania ni kuga ati akiumari tutigakorwo kuri ruriri ruria kana ruria roigaya na aya tutikamenda kundu kuriku haria twatigirwo 2007 2008 tutikana coka andu ariku na gutire mundu ugerete thina munene gukira Uhuru ngirikana horo wa ICC tondu tutiaragia horo wa ICC ni ariganiire tuturari horo wa BBI ndiuka tukatuka CC kana CCD no twe BBI no gutire mundu waragia horo wa ICC na Uhuru hau ni ho abatithirio na ni ho amenyire ati bururi uyu utangirorwo ni mundu ukwenda ni ugathii no ti andu othe mahonokaga na maundu macio uguo guthii gwake kwa ruriri tondu maundu maria thina uria ni uranyita muno wa meciria ni riri ati Mugikuyu na mundu wa Mount Kenya uria wonire thina uria munene muno 2007 2008 niwe wi barabara akiuga ngemi akiugagiriria
ukarigwo kare niki kiraria kiria kingi handu haha niki gitaraingirana tondu uhoro wa bururi kugia thayo kugia urumwe mundu uri guteithika ni mugikuyu tondu uhuraga biashara mundu uri guteithika ni mugikuyu tondu niwe wendagia mari na indo iria ci kundu kuri guku urimi witu ni ukuhota guthii na mbere no tumite hau nake munene wa bururi ngucia ni araiguire makaya mandu tondu uhoro andu kuga matiri na mbeca muhuko tukuga ati ni mbeca aramekira ni haria marutaga kiria monaga ya guthomithia ciana ciao ya guthii thibitari ya kugura irio cia kuria ya gwikira mabati nyumba-ini ciao haria kiumaga uharore na ngwiciria munene wa bururi hau ararora tondu wathii Kirinyaga umuthi aririo ro wa mucere athii Nyandarua akari horo wa iria akari horo wa waru akari kiria andu makuragia twathii Meru twari horo wa kiria marigu wari horo wa kahua wari horo wa mira na kuria kungi kiria andu makuragia gikorwo ndikiramahe kiria monaga tondu gutiri undu ucenjetie ngiririkana 1946 76 andu aria mari guku mbeca iria cietagwo cia mugagaca gutiri undu wari mugeni muno na andu magethire kahua angi makaringika wathie bengi ugakora mbeca itari ciaku ukauga ni ukuohwo tondu mbeca ni irekerirwo gwaku kiria ukeragwo ni manager ici ni ciaku itikira ciri ciaku ukaringagiririo mbeca ciaku ni hau niho twagirwo gucoka ugathie ugakora mbeca iria urarihirwo cia macani iria urarihirwo cia kahua iria urarihirwo cia iria ni ciganite mahuthiro maku ma guthomithia ciana ciaku na cia gwika maundu maria urenda na ngwiciria uguo niguo muoroto wa munene wa bururi na korwo ni tuhote ku depoliticize kweheria siasa BBI ni tumirore uri hana tondu wendera ira kana ndumwenderi Raila ndari kundu arathi na andu ake gutiri kundu marathi wende Ruto kana ndumwende Ruto ndari kundu arathi na Raila ndari kundu arathi mugikuyu agirirwo kumenya ati unginyitithania andu acio na aria angi na aya mari itherero ritu umanyitithanie bururi ni ukugia na thayo na ngwiciria korwo ni andu marore mbica io meherie siasa matherie maitho meherie masiasa macio mate BBI ni ite irathondeka makiria ite na itigukiarwo gwaku njethe na wiha ite ciathondekwo ri ikarihwo no ni thirikari na thirikari niwe nani agikorwo thayo ugoka ni undu wa ite giti kimwe mushara wa takinyite milioni 1 na iraio cigana giti kimwe nikio tukurwira ni undu wa thayo wa bururi andu matinde andu meendire andu mekire ati mundu ugia gacoka agatwira ati kuri Wanjiku na Gitonga ngamaretwo dynasty riu nie ri mundu na agitwarithia gakari gakwa ndorete gicagiri mundu unjui haria nyumite ri ndi Wanjiku nie kana ndi dynasty riu nie twambe turore wako na ndiruga nie ni undu wa andu aria moimite haria nyumite mundu wekirire kiratu agithie form 1 ni undu ari horo wao mundu warereirwo kwa mama we kana gwa tata we mundu warereirwo ni cuwe mundu warereirwo ni nyina ari wiki tazaki kinuthia no gakuro gatwika mwanake riu Zaki ni dynasty kana ni Wanjiku reke tutige uhoro cio wa meciria guthukio meciria ni andu tondu mwikuni no mugayania na njira rethi muno wambirie kuga ngati na andu tungati wambirie kuga atheni itonga tondu ni twetheire indo umwe akagia na munyaka agathi na mbere no na twathi haria tuthiane tucoka tukarorana na nikio turuga atiri Uhuru athie na mbere guthi kuma cinaini nigethe yonere andu mena thina mathukuru ni twakire matire na repair ukakora mabati riu ni mambiririe kura thukuru iria twakite 1970 riu ni iraura twambiririe gucoka mucii riu gucokia rui mukaro na ngwiciria kiu nikio kiratuma Uhuru acoke central to ni iguite makaya mandu na ni aratwitire Sagana turathie turamuthikiriria ni aratwitire State House area mathite kuona BBI ikiraonchwo turamuthikiriria ni uramwikira ratirini ukamuthikiriria ria roiga turathie Bomas urona muthuri muhoreru urenda gutiga bururi wina thayo no mugikuerore turie kiuria kimwe tondu ni kwa huho ni cia hurutana ri gwatuika ni Raila ri kana ni Ruto ri kana ni kiria kia mundu wa Mount Kenya niki tondu tutigakorwo tu president tutigakorwo tu vice president tondu gitikia president kia vice president gikiri yake na kifakia heo 1978 ri
na itinaite atunyirwo riwa rithwite rirathite rigatagati Karanja agikirwo Josephat Karanja akieherio gutiri mugikuyu ungithi gutwira ati ni giti kia vice president iratwethera riu giti kiria ungitua gwetha kana kanyamu karia gaturu karia ukenyitira wire ciana gaka niko kanyure iringa riaku ri thirikari ni rigakorwo ririku mukiri kiu nikio kiuria kiria mugikwambiririo kwaria na kiuria kiu gitiuragio ni mundu uranegena na urahuyuka barabara-ini kiuragio ni andu na mihehu mahoreire gaturu gaitu ithu tuhana ta andu kiria tondu ndonire andu aruto na magiuka macirite makiuga ru gaturu karia turenda ni gaka na mati kwa undu igwire muhuyukano kana ki makiuga ithu nitugu support ura mugutuhe no gaturu karia tukwenda ni kariku atukimahe gaturu kau nake mugikuyu ahorere mundu wa Mount Kenya ahorere ambirie gwithugunda gaturu gaku kari urenda ri Uhuru ehera ri ni kariku tondu Uhuru ndagakorwo ari vice president Uhuru ndagakorwo ari president agikenda giti kingi no akiheo no na agikonde kuheo gitiri gaturu karia ithu turenda tandu wa Mount Kenya ni kariku kana tukagaira ciana takaiga ni rio igairi turia turaheirwo no igwo horocho riu kau niko twagirwo guikara thi tugithugunda na athuri makiaria na magicira matihuyukaga bara Moses Kuria horere icungwa mahorere matuonie kuria tukurora no gutwira ati turarumirira ng'ania ruhuo rwa hurukana na kureithero tugathie na ruo rwathie ruguru tugathie na ruo riu ucio ti utongoria wa mugikuyu mugikuyu atongoragio ni mundu wikindeire uhorere utwire atiriri riciria ni riri na riria ringi ni riri tucagure iri ni rio riega ni rio tutindika gaturu gaituri ni kariku Professor kuri andu marona ta president gukorwo agicoka matura-ini kwa hinda riri na muno makire thini wa gicokia Mount Kenya tari gathuti arageria kunengereria andu a Mount Kenya nigetha makorwo makinyita mbaru horo wigie BBI hino etikanie na riciria riri korwo ni mugikuyu ri ungithoma history ya mugikuyu kuma 19 iria yandikitwo ugithi uthome wega ni kuma 1901 etagwo ni Father Kanyoro na aria angi mandika mabuku ma mugikuyu ugicokorere mugikuyu thiini wa thi na twaragia maundu maya muno na Moses Kuria mugikuyu no we mundu uria uciaritwo na thakame yake na maindi make muregenyuki na wathi kuria angi ni gukora andu metagwo Pashtun kuria Afghanistan na uthie gutiri mundu ungithondeka kanitha augage mukurino ati we okaga kanitha eto mukurino tondu ni tuhana uguo andu akurega uteritwo getikira mugikuyu ndetikagira tondu ni rwakuyu akaina riu ni undu ucio ri andu a Central nio mahete munene wa bururi hendikire nene muno tondu ageria kuga turumirire development siasa ni igoka 2022 siasa cia Central no ithu tugayuka no ithu kundu kwina tangatanga kuri ugo mwena wa Uasin Gishu no to agikuyu county-ini icio ni county no ni tangatanga ri muno ciguku gwitu tangatanga ciguku kiereweke cirioku cirioku na ingi nyingi ugucigua ni undu wake tondu ni twagire mwerekera ni kiugwa rio wa gaturu kau tondu andu magiko matari kindu matanyite njirere yothe mangirumirira no mathie nayo ni undu ucio tondu twerirwo munene witu ni arathie na tugicoka tukirwo ni gugoka githurano gia 2022 ukaigwa andu maroria atiri twathie 22 tuwe atia nu turathura niki tureka ati andu matirumagirira mundu marumagirira riciria gutuika mu Kristo tikurumirira uri urerwo rumirire ni meciria maria mathondekaga ukristo gutuika mu Ithiramu ni meciria maria mathondekaga uithiramu Mugikuyu 2022 ri meciria maria magakorwo makimutongoria ri maria agakorwo akiroira ri ni mariku hau niho munene wa bururi arokena kuria tithwe ti arahe andu ona gutuika nake Mugikuyu ni araugite ni arahinyiririo muno na rimwe ni ukuigwa ta to gwitikania na andu acio tondu gukoneka ri gukorwo agicoka matura-ini tari gukimahe tuthuiti nigetha makihorere ti kumahoreria ni kumera atiriri ona no menye kuri undu urehagwo ni Ngai tondu korwo Mugikuyu ndatwikire tangatanga na agituika kierewekeri Uhuru athie uguo arathie Central agitwo tribalist agiretirwo mukabira ambirie kuririkanio ni andu ana kuria Western na kuria kungi wathuritwo ni Kenyans ndungitwikaga uritindaga kwa Central no gutire mundu wi bururi uyu taramenya thina wi Central Kenya
Moses Kuria matire kiria ikamba-ini ono igwite mundu gwitwo icung'waga ndari kiria ndari na kuria wacini gicu ni guthia thiaga riu Murkomen acio ni andu a kuhura ndarama no aria mokite kwaya kuina ni akuma guku gwitu the dramatist moimite guku gwitu ni undu ucio urutithwitie arahe andu ni guikara thi acire na andu ake na ni oigire na ndareka uguo tondu ni undu urokire oro uguo tondu andu aria mari Sagana na nginya andu akiereweke na Tangatanga othe mari kuo ku Sagana atariria kiuga kuma muthenya ucio ahorera maundu manyihanyiha ni eguthie kuonana na andu we mwene na ndegutumana niwo gwitwara ni oigire uguo na akiuga ni egwika ugaruruku na mundu akitariria maundu maria atakwenda na maundu maria kwenda mathi na mbere na tukiheo horo munene wa kahua wa macani wa waru tukiheo kimemia gituhe list nene muno ya maundu maria magiriwo gwikwo thiini wa Mount Kenya Central ana ta mutongoria wa kiama kiria gitagwo Celeb mundu gwitwo Kiraitu akieria muno uhoro wa region ino itu na muno East Mount Kenya East nduiga akieria iguru ya Embu na andu aria angi maundu maria mothe magwetirwo ni muhuru urathi arorete uguo tithwitie arehe andu ni kirikaniro mari nakio na atongoria aitura ririku uguo ni horo wegi mundu megi uthi wa na mbere ndaigwa wahutia na watheria na njira njega muno makire ni guikara ikarite thi nako na muingi no urabatara gukorwo kirehwo hamwe na niki turakorwo tukiona na gikuyu akiuga mwana muciare ndateagwo niki turona oka thiini wa macera maya thiini wa gatagati ga bururi ukona mwatongoria ni mahingiririo nja hahi ni kure hamwe kana ni kugayukanio na makiria tuturaikio mwe atongoria mahingiririo nja wa micemanio turonete undu ucio akurigwo kaunti-ini ya Nyandarua niki maundu maya marahanika angikorwo ni kunyitithania andu aya atiriri guciria riu maundu macio na mumekagwo siasa ni ikoragwo cie nditu muno tondu nawe ndungigukaga kuria cia ihurwo no nginya ukorwo waru githithwo no henya no ukorwo we mucere kimuo no agikoni ni gucerwo ni andu ni magukimenya no ndigwiciria ndia twathire na Sagana ri nio nyumba kiria munene haria hurukaga ri ndionire mundu aikio nja na kwari na ihingo kuu katwari horo wa na cihingo ciari nyingi turari horo wegie kaunti ya Nyandarua ritarire na nginyagia kurigwo kaunti-ini ya Naikuru no kwari no ndu tocio turari horo wa muiretu wa kihika na kiria na ono muthi kituigwa Moses Kuria na hingiririo kana dio ni ati kuragithie social media rimwe tutimitikagia riu ketugi atiriri riu ni ngiareta muthurire tondu kiri muthurire tugi atiriri mundu wothe ukwenda kunyitanira na andu ndakagirio anyitanire na andu keri mundu wothe mundu atige kuheo maritwa uguo turiga Tangatanga na kiwereweke munene angituteithiriria tweherie maundu njatukano icio ni tuko twathondeka ruriri na njira nguhi nie mwihoko wakwa ni ati ciumia 2 kana 3 ciukite Mount Kenya gutigakorwo na Tangatanga na tugakorwo na kiwereweke tukorwo turi nyumba imwe tucire tuiguithanie kana turi manwo no tukorwo turi kindu kimwe tondu kwambiria gukubatithia andu maritwa aria ni wa Tangatanga uyu ni wakina niguo ruambiriria kugayukania bururi tondu ruwi rutwikaga ruwi ni undu wa mikaro iri mwena uyu na mwena uyu ungi ruwi rukagera hau gatagati no ungikorwo hatire ni kiri andu no ngire mai maratherera hatiri tutikathondeke njui itariho njui tureke igere kuria igeraga mugikuyu aciraga ari nyumba imwe na tutikuga ati ni kuiguithania tukuiguithania no tukarumirira haria kihoto gikite atia korwo ngwiciria kuria athuri a Mount Kenya region na tumacokerie ngatho muno marenda kunyitithania andu acio na tumahoere Ngai na tuge marorathimwo na njira ya uguo marenda gwika uguo kuri na kunyitithania kuri andu ho Moses Kuria gikura ni mwite na aria angi ni othe niete na tigwitwo ati mathomerwo ni andu marianire maranirie nigetha maundu maya makiereweke na kira mangi mathire na ngwiciria makinya macio mangethie Nyandarua mathie Murang'a mathi kuria kungi andu manyitane tondu Ruto aguka nathie ni mutongoria Raila aguka nathie Kibaki ari guku twamwendete muno twina kio muthi president Moi kuria andu mamwendete muno ariku mutongoria kaga na agathie kindu kiria tungienda ni miikarire itu mitugo itu uria tuciraga tuthi na mbere gwika atia gucira na tutigatuike andu a guthie guciragira barabara-ini
kana andu akuhuyuka gikuyu-ini tutie na maundu macio ciaca citu itihana uguo andu akuganiriria bukaniriro tutikoretwo turi andu maundu macio nikio urona andu aingi ni mahingicikite muno kona andu mena thina muno uhoro tukunyita atia tondu Moses Kuria ni mundu waheirwo kura ni andu na kura nyingi Njungu Icung'wa ni hairwo kura nyingi muno ni andu uguo ya ni atongoria mathuritwo ni andu na andu ni marathumbuka tondu Mugikuyu ndaciraga uguo Ndindi Nyoro kuria Kiharu ni aheirwo kura na tondu ni akeheirwo ri acoka umira barabara ri no igiriria mutongoria wa bururi ri nake mutongoria wa bururi ahiukirwo ri kana uri ungi ahiukirwo ri Mugikuyu ni ki tucoke haria Baranginyo tucire tandu uria twatigirwo na maithe maitu na aria matuciarite uria twaciraga ugaikara thi mwahitania mukahitanirio metha-ini riku iyo na ndugikia moko wahotwo ni kihoto ugetikira utwire gaturu gaitu ri ithu tuhandu andu mauti Kenya ri karia tukurumirira ri tondu tukirumirira Raila na tutirumirira Uhuru ri Ruto ri ithu tukwenda kurumirira kanyamu karia ge gaitu Kagwanja kana tukahe ciana ni kariku Thengi muno makiria Profesa na tungenda gukorwo twigithiaga na mbere na ndereti ino na hari kiuria ngukuria tukirikiriria naho kuga kana ca macera maya mahota gukorwo makiarira uteti wa mwaka wa 2022 maya ma president gucokia kana ca riu ri thengi muno makiria reke tukorwo twigitirihira hau ngekimenyithia mathaa maitu ni makiinikirira thengi muno makiria Profesa Peter Kagwanja ni guka guku gwa Kameme ngetono ngari wa Kamau tumana mundu gwitwo wa Ngoi wa Mwangi twocokeria ngatho muno makiria nginyagia mathaa-ini ma thaa 3 tukwendithire wiroreri mukaru wa Kameme TV.